Nairo wagi. Yes. Da makane gothiaga oguo. Ni maugire kioneki giake is very microscopic. Ni mara gukiona. Makiona matingihokera mwana wao. Marauga kiu tikira giko kiarikitwo na demu wake. Well, it's very microscopic. We are unable to trace it with our naked eyes. Yes. Ne makimwagire. Bakimwaga ukuna. Na icoga akiwahurwo bara ya kumumura wendo uriku. Wendo ucio wake. Yes. Riu undu ucio ri ni mundu ukuanagia maundu gatubu. Gatubu no aguanio. Ni waguanio. Ona hese Osman wakoro gwa thonda wa mumithirie fridge ndari ariganwo ni undu ucio ni agwikua maundu muno muturire-ini to mundu ucio ni acokire agitigithio wira ri na gatubu akigia fridge ri magicemania no amuririkanagia wanyima fridge ndikire gwaku muci ndo akeneirwo kiinokia ndo akimwia atiriri fridge cia kambuni ri itineanagwo nduka ciena semi permanent structures. You know, he never forgets. Ugikira na ri, he will keep that record. Ni aguragia fairo cia tene. Yes. Na tondu ko ucuru maki no agithondeka ngite anduri. Yaragititwo. Thoko. Thoko. Ya o githomo. Yes. Kia mono wa mucioro uyu. Gwika atia? Ogukwa mathaga. Gukwa akwaguo. Gukwa mathaga wendo ugikopo bana. Yes. Ndio. Ayakiwa atiri. He also likes to get back and make statements. Arauga kundu ku ngathondia ku. Ngetwara nie mwene. Yes. Mone gatubu uria manyanarire. Negua. Ni ari haria ici nguru. Ile ya mbere biu tika. Nia ino second ile ya mbere biu hana gatumbi. Ndamiona. Aiho yari na Anderson tene. Yari na Anderson. Yana actually wa ruta cigo kanua. Iyo. Yatenere hana gatumbi ya thutha. Nyakirio agurire second. Na auga ngari yo ri. Muhiriga wayo no wa Prado. Na ndele tinti. Ugoro agithondia ni mwana ne gatubu oka. Yes. Ni dabirio. Yes. Icio iko cie marika ma KA. Yes. Ndio. Aragithondia muthenya wa thoko nene. Na aragithie na muratawe. Witagwo Kago. Yes. Era kago ni ukundu arahandu. Ndimo andu no makuage. Tathuthani no magabatara. Ni manjitanga tubuku-ini two tuhu sapu. No riu manjitire ndikyo. Ndiye kiumbe na negwikinya kundu kuu mamenya atiriri kwaja ngondi fathe no ndimekira goro ino ndimekira kuri undu. Yes. Na igoti riri akwa ria mathiko ya rihana ria rigathi. Yes. Haigoti ekiraga riu ria mathiko ya ira ihuta ringi kiritwo ni mweshimwa murathere turare gwa kama itugoti tu athuria mebia. Yes. He likes to live like a king. Well, he's not yet there. No ni akunywa shufa ciake kenda na ndahare. Na igithie kani. Yes. Ndeagagia gikingi mondo. Yes. Gitare na wira muingi. Na ni wekaine muno ngarari tondu aingira kiraburi. Aba gwetia ini. Akauga aretia ini. Nigetha nyua njohi ri itukaniro ikuhura ini riri. Yo, he is also dramatic. No, he is. Awa ni ende ya kani. Nigetha ndanyua njohi ri ikarigwa guthukia ini riri ku. Ni agwa kale undeka atia. Kale ri undare ya. Yes. It's melodramatic. Ai kinya suru maki. Muge ndu ageni bagitwara go haria mbere. Yes. Haria haitibu. Nakago no aramuria atiri. Kawe na indo ukienda aciendio thoko tondu. Kamondo kau arangira ndaigwa karitu. Wetigana ko. Horero uguo. Yes. Horero handu hariku. No hau. Yes. Ai kinya ku rwimbo introduction itugwita nyina wa magu atutaririe gitumi kiria gitumite korwo guku. Every program in the rural areas has that.
Tia totaleria queria que tometa. Tokoro. Like no one knows. It's like people just came mysteriously to check on what was happening. To be instructed on what? What to do? What next? Atagwo mwakirwa. Niweke hemo witu. Ugite mweke wa guthomera. Kundu gwita South Africa Durban. Tabasoke gathone umwe wanyu. Gwite gutweteka ke. Mwito ucio. Gutweteka mwito ucio. Ni mwana ucio tio genewe ori haria na ni mukuona mwana nginya ni ekirite gown ya graduation ni ikinya ria wete ni maragitwo ni kwenda kwamba gwita mugeni ukumete Nyahururu he mugeni ukumete na Ikuru na twina mugeni muthuri ti mugeni muno guku aria muri atene ni mumuwe Oyo atoire guku na Rigico etagwo ngiri batiga tubu ni atahire andu mai muno guku na Ngirigico na kuri ondu kungiathire twetanio no icio ngaki ndigo kiaria tha ici ticio iturehire riu ni gukienda mucokanirie makobi manyu wega twete muthuri ti ngiri bati Gatubu Gigi ke aya nukwende ha kukwende kusangana wacha. No be rude, people have a very rude way of clapping. It's very comical in you. Hello kwa jamaa MC Maro kwa ina ya Johero Makiodi. Well, hello gehiori ya Johero. Uone kana tosale mu. Na gudo atana. Nane muario ana windiso. Aiso. Aiwa Dure otingani na ndwege kundu guku. Ni aingi anyu muhitukagira haria ngarariga muhatite. Nyundu wa maundu matigaine. Na andu aitura riri moyo. Wotire uka haria hakwa. Aka uteithika na njira imwe kana ki kanere yangi ndegeta ongiri patiga tubu na nendera ke iwo horo wa githomo nenya te muno kunyitira githomo so ni ndia hotire guthoma ngiatanagio na kiene leo nengo kiruta kiria njokire nakio kago Osagera haria ngari ni kamulimo karia ngone ite mondo elia yo keke ukendayo ndi haraibire ocio agithiaga gukirehe kiria ngiokia nakio ndeke gwete kuma ririgana ithe wandu ati yo ni wa trade thagio horo wake ni ngia ngai no agituikite mwega ndirio ngarari gare ndi nduka ya gatatu niguo ni njene ru na ndo no marakiuka ithio cio iyo ti ndo mungi ahurira ruhi ndio kago ni okire tuma na ihenya hario handu hangi turio handu hangi twetereirwo turio handu hena ibata o tariri twetereirwo na tondu nindirakiritwo kips cianyu kana target ni ngiri igana ria bote tu ni ngiri bati amwe na family yakwa tondu ndakimigeire ithe wa andu ati no arenda ithe wa andu ati ni ndageire family na ni undu wa tha cia Ngai ndina twana tutatu tutungu Yondo wandu aria mataranjui matuko macio ithe wandu atiana hitia guku na ruhio thiko ici njitagwo Baba Bob maundu macio muno ni akirekagia tuika muciari tire mwe kana meri ari akwe kwetuka na gutuwa kwatagwa Trump leo ni ondo cio taro ndakirwo ithe wandu ati niwe ture chara nani ndake ngukuona hau hari andu aria maratara mbeca gwenda kuneana ngiri cia kwa 30 andu ruhi
Thate na kuri andu 150 no ni atege tura gicunje kiega MC aramwira ni muguka muri eri kagore murigo atubure arama ile coin cia ngiri 30 Pedro adukana matura maiga makoini riu ni marakinyite ngiri 30 no futhi no agia na jona kamondo ga canvas aya Besa ni niki kiatu mamurugamie ruhi kuite koini cia ngiri 30 yes kauli yako ni ya nuthu nitakiruta icio na mungitwara bengi ni mugucenjanirio no akuria andu kumuikiriria andu aria maranjike alo bathira muikiriria kagono tu ukita na andu ngia kunjikiririo wa gatwi kaona keri mune makoini mangiri you know there are two musketeers nengo goikiririo nanie na ke koini cia ngiri ici ne citururu hari ici leo ithe vandu vatine tu tigo gitara tekera gutua hora ni undu waitu na mathaa na guku curu makito gukuhira kuria twithie no Gatubu is dramatic ni muramanya wega no twicoka tuthie hari ogwo mutonyora nitubatarainwo kuonaga thubariga na ithe wandu acio ngeigua ni ndona tawari kabari tuhirwo ibaba itu mbeca icio ndoni ndekire muri wa biacara wa tene yana ndemwe formula cianjetie tung'ori-ini kilo ĩmwe ya tung'ori kongea mundu ina ratiri ni mugucitara na ihenya to kilo ĩmwe ya tubauni iri coka kindu ngiri 2 cia mana Mwezi ya merasiri ni mai na kanyamu marabunda hau athuri ngui ya kanene amera kago ui kuringana na weri hau tukinyete ri ureciria ithe wa andu ati atarite nginya ha no anga hinde ngiri 4 icio akarekia utara rucio icio ri mekurara magitara na muka nimekumenya ngiri bati Gatubu niarahurirwa umari gicoine yes megutara na muka ciakwa tondu matikeria nguku na mbeca ni mbeca ni nini ayo kauria kago woi riu no anga ngiri 6 na 100 akirikia Jumamosi wakirikia kunyotoma macoka ngarariga kindu thaita cio tukui kago oi haginyagia hau ndagikora kiritie ngiri 18 ithabu riu niri gutharuka enderi onge magabeka I was getting back to the ex family icio ri ego banga imuthie kemena muka bona ni he mundu ndikira kamunyonyo Gatubu is feeling good Wena ahora thimu agukena mwaka uyu wothe ahora thimu akoria Jesse ui ndio ni maratarire ndiraigua tita irikite
icio me ũtara gĩthurano ũrĩa twetagĩrĩra. He's a master of revenge. No. He says revenge is a dish best served cold. Chilled, cold. Icio nĩ mekũngwetanga magĩtara. Kongo inu atari wimbo. Na ningĩkĩhĩngwo tondithi ya magũrũ matukũ aya. Wĩra kenda na bote.